Oguo ukena mundu tareka gwina kindu gitenje gikinya tarenda kiweko ndatuhugire mutugatiri Paulo ruhiru wega arahuija kuria tinganga na kanitha ndio thiete wega muno eko oithia koithia marume cha haya Dada na imuthina bena gusupport Dada Sara no horo cio ni mwega ke microphone. Thank you so much. Tuhorete ni makofi mega ni tondu horo cio re okani rogo cio tikwenda kule mure gubange ona hanini tikwenda okero ni ngero mambe okimuroroka no mai bitoro mwega lakini jitako pastor Paul wakagunya ehoroketa na ngada Kristo tugeta kura tinganga branch ya kamuteine na priesthood na Jesu no mwathani tondu wa mathaa na mahinda turomera maguru maitu ithuothe turomera maguru maitu getha coke twite ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Zakayo ni thank you muno kahe ethania gocio you know uri angigua report yake Father ni rogo show na gitio kinene tondu maguta mara tuhetwo ni mwathani mahinde maya thini wa bururi wa Kenya na thini wa kaunti ciothe cia bururi uyu na thi yothe ngima mitambo-ini yothe na kamera ciothe ngwenda kurehe our reverend our papa and our prophet Reverend Mwangi Zakayo tugure makofi mega tumukaribisha na tuwe kia Ngai alienda kurao chini kororo thini wa ritwa ria Yesu. Karibu sana Dada. Amen. Mwathani arogocwo Bwana asifiwe. Ngeithirio cio muriganĩtie high five mwire thengi muno nĩ tondu wa guka atiga makoro ira mundu cio muriganĩtie nĩ wega nĩ guka Ngai arokũrathima tokorwo riuma gũkũ ũtarathimithĩtio nĩ mũndũ ũngĩ mwire Ngai arokũrathima na rĩrĩa ũgathondeka igongona rĩrĩa ũgathondeka ũndũ ũngĩ ta ũyũ Ngai agatũma andũ moke. Amen. Jesu witũ wega. Amen. Ikarathi. Biblia ni kuri mundu athondekete iruga rikia gukwo no agicenjia formula akiuga kwenda guthiururuka itũra-ini na aria mukuona ona tutarametite moke kwi hindi tukoragwo na expectation no ni kuri hindi Ngai aturehagira aria arenda aria moka muthenya wa umuthi Dada Sara ni aria iguru rigwathite riuke aria magu support kuma nginya online ni aria mekwendagwo ni Ngai magu support aria muthenya wa umuthi makunyitira na njira ciothe na ndukagethire na mundu ukire na tokite ciugo icio ndamba gukuhe mbere ya thiete na mbere Ngai witũ arokũrathima mwathani arogocwo. Amen. Oya guoko tu igũrũ tugeithanie Bwana asifiwe. Amina. Ndakinya ihinda-inĩ rĩrĩa andũ aingĩ moraga na matendete ũhoro wa handũ haha niĩ no niĩ ndera toni areke andũ othe maine tondu nĩ ndũrĩte DMC kwa ihinda iraya na nĩ ndoĩ kaingĩ mũini arĩaga thĩinĩ wa wĩini kana kundi kubateithikaga no muthi tondia ngora handa mwira ndukagie na ihenya no thikare nyina haha ona turike igongona na ukoina no na oneke mere na ithu twakirugama matikaumage tondu njiguite ruo rwa muini na ngakigua uria ringi mana caya ndamariria haria hothe mari mathereme na magacire haria mukite na magathie Ngai witũ aromeka wega. Amina. Ndaria ndita muthinjiri. Bwana asifiwe. Amina. Mwendo rocokerwo haria guthomera muri o haria ukayoro hau nigetha ndigakonogia muno ikaira hau urugamite hau no hakorwo hehega muno tondu hau niguo no nginya kamera wega ha ukoneka ta wi thutha wakwa na Ngai witũ akiri mwihokeku. Amina. Umuthi kwenda kwariria andu aria othe me guku gwenda kwariria nginya me kamera-ini na gwenda kwariria nginya andu aria maraturora na kamera na gwenda kwaria uguo ni tondu akirege atuma njuke ni tondu wa Dada Sara na ni tondu ni ndiraigua ndina uhoro andu aingi mamenyerete na kugera inikiria no ndiuga tukirikia Dada Sara ni gutika muno ni tondu wa kuona ndi mukinyaniru na njagiriirwo guka gukwariria kirathimo o uria ndanakwariria twike gongona-ini ndigucoka karugano-ini gaku gaguka ona ndigucoka uria wokire tukinyitana nawe thiini wa kigongona no he handu itangiriganirwo ona itangitie ciugo iria nguthoma ndingiriganirwo kahoro twaikarite mwena uria mami witũ no njage kuriganirwo ni maundu maria mangi no ndingiriganirwo ni ciugo iria twariria haha na ngiarĩria mwanake waku oro ringi na ngikũrathĩra ciugo nyingĩ kĩrĩa gĩtũma ndingiriganirwo ni hĩndĩ ĩyo ri tutiari close muno tutiaine muno twakoretwo hĩndĩ twamenyana no ndokire ngiaria ciugo cia Ngai na rĩu no ndoka kuongerera ingĩ tondu when a voice is spoken mugambo wothe waragio ni utumaga mundu athie haraya no nguhe mbeca gukinyia stage ĩrĩa ĩngĩ next ũrathi
Ungekorwo guthie Nyeri ni ciringi 500 nguhe 500 mangi gukiria Nyeri no matingi gucokia no kwariria kigo kimwe kana mugambo wa mwetu ukuingiria haria utangiingirio ni mbia thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki wa kerĩ inya yaragia kari ũhoro mũndũ gwĩtwo Elisha hĩndĩ ĩrĩa acerire kwa mũtumia warĩ mũtongu mũno warĩ Mũshunemu arĩkia gũcera kĩrĩa ahũthĩrire gĩtagwo mũgambo na kĩu nĩkĩo kũhunjagio mũthĩ inoro mũgambo ũrĩa waririo nĩ ndungata ya Ngai yetagwo Elisha nĩguo watũmire nda yarĩ thatu ĩgĩe na kana ga kahĩĩ ona mũthuri mũkũrũ a spoken voice ekiayo ni mundu witikiritio ni matuini kana ni iguru ahetwo favor etagwo the higher authority akiaria atakathe ciugo ni hingaga ni no njage gukana mbeca ona no njage gukana maundu manene no tuga ndino kana we ni njikiri undu MC Dada ndeti oni kugweta ni akugweta ni kumureire ndeti laikia tondu na no nginya gu support na thini wakwa ni ndoko no hetwo ni andu mbeca nyingi datu monika ituka na mugambo wa kugeria kuonania gitumi kiria gitumite ukorwo haha amen kuri andu makoe we Dada Sara na riu ni marakira makarigwo nguo iria kagira ri cie ha kwege makona okiwa wera inikiria na tukoragwo ikirite nguo icio na riu nyingi ni makona haha na wamonia mamuani okite mu support bwana wake wikagira nguo siatumia siawera sana Kenyatta no wage kuririkana no mwaka wa 2010 ni akoraga handu hete gukaruri banana ndendagia mafuta the sandals 2010 na ndukuge ni kuraya ati umuthi no ni uyu okaga akarugama haria nyendagiria na ndaria menya handu hari kamuti aingira thoko iyo guo kamuti ndu wamenya ni nie oko gwake yuria na ndara makaringa ndara makakira ngera Jehova ciana cia Ngai cio ni mwago ucio no mutu areka atia aracaria reke guhe kigori gucokerithia Mathani 32 murairu akanana na ndukanariganirwo ona ngoro we content creator we ukite haho muthi ngwenda gukwira uyu ucio uhetwo hau ni Ngai na no gacira tu no githaka tathomera nigetha tumenye githaka kiriku 32 mweri wa kanana gucokerithia Mathani tiga kuga 32 ngani gucokerithia Mathani Mathani 32 wa kanana Deuteronomy 32 verse 8 uria uri iguru muno netagwo Ngai no wagaire ndurire mabũrũri macio no wagaire ndurire mabũrũri akigaira Dada Sara hake Kenyanya hake niguo Mwangi Zakayo hake mundu witwo ni hake niguo wareno hake atugaire mundu haria bataire gukorwo niguo koguo uguo wekaga Ngai ni oyo we hau no guo wekaga Ngai ni amenyaga weho niguo niwe ukuhete kindu gitagwo ability ya gwikondo ucio wekaga na mithako yo thakaga na thiini wa haria hothe Ngai akugayagira ni hari kirathimo kiaguo uga amen amina uria wekaga Nairobi eno weke wina Ngai tondu ucio niguo kuite kirathimo giaku na ndukanetekere gugakirio ni mundu akorwo ni content uroya oya na ndukanetekere gukirio tondu thiini wa ucio wekaga hau no Ngai eguthondekera gacira oke akurathima niguo Ngai niwe waturagira mundu chunjumba oge sinji ni abire keja kurira thoko akene kundu kundu na graduate akenyingeria MC many of you know for more than 10 years nejigete wega MC ndi agicoka kiona nyingege na kakeu anokokerere ono mothe ndoigo hu level ya ore mothe Ngai arokuongerera level Ngai arotuma wabate handu hake Ngai arotuma ukine kuria weriragiria tokuoya tu no oya nigetha ukona amina no kono ndu mwega niguo tathoma riki uria uri iguru muno uria iguru netagwo Ngai na ndakomaga no wagaire ndurire mabũrũri macio niwe warutire Kenyatta kwao ni kuraya muno ucio uri iguru muno niwe wathurire Reverend Maina wa OTC niguo akimwira kinyagia ndumiriri niguo ndio igoria uri iguru muno niwe wathurire Dada Sara akimwekera endia niguo yakuharukagia nguo nake kurona gatotari rimuri ndio harukie tukuone
uria wigo muno niguo niwe wagaire ndu mabũrũri macio niwe wagaire mabũrũri ki macio nigetha monagere kitabo mau kianda niwe wamũranirie kũrĩa andũ matũraga niwe wamũranirie kũrĩa andũ matũraga na ngĩhe rũrĩrĩ o rũrĩrĩ mũraika waruo kitabo mau na gĩthũngũ tũigwe kana thomete mũndũ wa Ngai omana gĩthũngũ o yothe the most high assigned nations their lands no nginya tũmetuge nginya kamũtĩ nĩ tũragia gĩthũngũ yeah of course absolutely the most high assigned God nations their lands he determined where people should live where people should live he assigned to each a nation heavenly being he assigned to each nation a heavenly being but that Jacob's descendant he chose for himself he found them wandering through the desert he found them wandering through the desert when you wonire mũhĩrĩga wa Jakubu ũgĩthiũrũrũka Nairobi matiũĩ kĩrĩa makarĩha nyũmba nakĩo matiũĩ kĩrĩa makeka nĩgetha mone nao kĩndũ gĩa kũhe ciana no gatagatĩ-inĩ hwendei wa Ndari in the desert kũndũ gũtarĩ kĩndũ ũngĩkaigua desert ũkamenya tuokire Nairobi tũtarĩ ĩno nĩguo tewafindĩra kũria twĩ harĩa thĩ gũkũ tũtũragio nĩ Ngai nĩguo gũkũ tũtũragio nĩ Ngai tuokire tũrĩ wanda wiwa wandari twaroitaga kũroita twathiũrũrũka tũgĩetha handũ tũkona handũ hega ndakwarĩria kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri ũguo wĩkaga thĩinĩ wa Nairobi ũguo wĩkaga thĩinĩ wa thĩ ĩno ũguo Ngai akũheire kĩrathimo wĩkage arwatha kĩrathimo ũndũ-inĩ ũcio amina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu ona aya mareka ũũ so tukire kĩhinda kĩngĩ nĩ marĩagĩra hau of course nĩ nani ndario nĩho nĩ umithio amina tondũ nĩwe wathaga ihuru rĩrĩa rĩrinja nyama we no gathimũ wekĩra we no kamera wekĩra no nĩ kũrabatĩra the one who commanded the heaven ũrĩa wathaga igũrũ nĩgetha rĩigue na heanaga kĩndũ gĩtagwo favor ndĩgũragwo ndaria mũthenya wa ũmũthĩ the favor of God locate you in the mighty name of Jesus favor ĩkĩgwetha ũrĩa wothe ũgeka ũgekĩra kĩrindo gũthiũrũrũkia ũkĩrĩkia gũthiũrũrũka gwaku kũnunge gĩtũngũrũ ũkĩrĩkia gũthiũrũrũka ciana ciaku ithome ũkĩrĩkia gũthiũrũka wĩkue na gakari ũkĩrĩkia gũthiũrũka ũrĩa kũrĩ gwaku na wake the favor of heaven locate you amina in the name of Jesus tũtiokire tondũ nĩ twarĩ Ngai ũcio ũteithũraga ithima nĩ atũmĩte kuonekane thĩinĩ wa gĩcagi fulani he mũndũ waria hau nĩ wakwa Dada Sara he mũirĩtu ũcio aria gĩthũngũ tondũ nĩaremwo nĩ kũgwetha tondũ naigauga kumbe kũndũ itũũra-inĩ fulani no kume mũndũ ũtũrĩtio nĩ gĩthomo nakĩo gĩthomo kĩu gĩkamũthondekera njĩra oro kũu no kume mũndũ ũngĩ gĩthomo arũkie nguo oke eke mũthako tũikarĩte harĩa tũrĩ tũrorere na twanjie gũkena tũnine stress akĩone indo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ the favor of God locate you amina in the name of Jesus but I have the voice when the favor locate you weheragia andũ barabara favor ĩtũmaga ũmenwo na wendwo arĩa makũthũire rĩ magũthũraga tondũ ũrĩ favor very true you cannot affect the enemy if you are not favored ndakiuga ũũ rĩu ũrogĩa favor andũ magwethage when they follow you you get blessed when they follow you andũ mangĩkũhũra ndũkũgucĩrĩrio gũkwĩrorera na kuona marĩkia gũkwĩrorera onakorwo me thĩinĩ wa online magĩkira maigani atĩa wĩkaga when favor locate you it attract even the enemy become your blessed they will become your blesser no mage gũtũma no nginya merorere that is all nĩngũtĩrera tondũ favor ya Ngai ĩtũma mũndũ agere kwa mũthamaki thomire thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 30 mũraini wa 23
twende thikane 18 nigetha kuhe ciugo ici uthie nacio riagire ni kurike ndarike mundu wa Ngai ndenda hau haitagathi tutue ru Dada Sara ni itagathi ni wona kuri mundu ukiandika Dada Sara gwitwo njagathi o weru indu cio ri andu merorere amina kule maundu bwana mama gania ndenda njagathi sorry 23 no okubateirie njagathi na guoko no kumbatirie kukumbatiria no mekumbatiria na guoko no nyite hana ndukanariganirwo njagathi ukimenyite no iganira guoko-ini gwaku na no ikoragwo nyumba cia thamaki no iwe koragwo na ikaraga nyumba-ini cia thamaki andu no moni undu ucio wikata wi munini eguo no kumbatirie njagathi na guoko tondu ni kanyamu kanini no kuria ikaraga ikaraga nyumba kwa muthamaki koguo riria kuratarwo aria maikaraga kwa muthamaki ona yo njagathi itibiro amina umuthi no nyarare uria Dada Sara areka tondu warugiriria kiundu kiu gitire na githomo kana digiri no tucio uri muri haria kirathimo kuma kwa muthamaki ndaria muthenya wa umuthi Ngai uria urathimaga andu na favor Ngai uria utumaga mirango ihinguke Ngai uria wonekanagira mundu ona umete kuna kana kuria umete arokuririkana amina I like you are very sweet. Yes. In a gold. Wow. In a red. Yes. Nena gukuthira marangi macio. Ndakwira kuma umuthi. Amina. Ngai arokugarura muturire uyu. Amen. Wathie gweku. Let them get confused. Yes. My God. Amina. Marora kareno makiuga ni maruni. Magakora eno. Amina. Haya makwanya nigetha makunithireho Ngai akagarura kiundu kingi amina weka muthako mwe mwiga matikurora ugeka ungi o makiendaga na matakwenda magoka hau ugirĩkia gwĩka mũthako ũcio mathiĩ kũria Ngai wekaga atĩa ũkoiga raini nĩ kiria Ngai amũrĩtie Ngai ainaga mamĩũka mũtũmĩra gacukari tondu Nairobi Ngai atwatũrĩire ta Isiraeli o mũndũ hake Ngetha ndĩkũhe rũgano rwakwa menye ndĩmwatũrĩre Nairobi no ũkĩgeria gũthaka na favor ngorire ndarĩ hũka na ndetagia fruta cia ciringi 80 bo banana ndaiguagira kinyanyaga kumbe ndarĩ wa kũiguĩrwo no ũmũthĩ ũyũ when favor locates you egotuaga ta njagathi wĩikaraga kwa mũthamaki amina ndaiga ũmũthĩ Ngai arokwambararia Ngai arokũiga level ati andũ mahũrenage andũ moragie Ngai ũyũ arĩ ũũ ahatũkire handũ haha atĩa akorwo nĩ rwĩmbo wĩ-mũini wa ina reke wĩine oro ũguo tu wĩina no kĩbeba kĩa Ngai rĩ gĩgũgũkora ndĩrogera kĩnyanya eka ngingo ũguo ngingo ongererwo ngingo